Aya nĩ amwe a atongoria a ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kikuyu na Kabete magĩkenera kwamũrwo kwa atumia aruna ao kũiyũkia na gũteithĩrĩria arume kũhũranĩra iturwa nene ũtongoria-inĩ wa bũrũri na kaunti. Nĩ ihinda rĩega rĩa atumia kuonania ti thũ ya arĩa angĩ. Example nene mũno nĩ ĩno. Tarora ũrĩa atumia merutĩire matirakoma magĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Martha Karua. Marauga ihinda nĩ ikinyu rĩa wathani wa atumia gũkinyanĩra, makĩongerera atĩ nĩ hĩndĩ atumia mekũnyitanĩra na gũtigĩrĩra aruna ao nĩ maiyũkia na maikarĩra iturwa iria matũgĩrĩtio nacio. Kĩndũ gĩtagwo affirmative action nĩ ratwĩkire gender rule, nĩ ratwĩka increment, nĩ tondũ gatiba nĩ koigĩte mũtumia harĩa harĩ na athuri 10 atumia magakorwo marĩ 3. Ngacokeria gavana aitũ ngatho o ũrĩa wothe ũronire wathani wa mũtumia aratwĩkĩrĩra atumia. Gũkĩrĩ ũguo makĩũria atumia aya kũnyitana na kũhungura matũũra-inĩ nĩguo gwĩkĩra hinya arĩa merũgamĩtie kũng'ethanĩra na arume, gũkũ makiuga arume onao kũmanyita mbaru. Othe na arĩa angĩ nĩ tũkwenda moke matũcerere gũkũ gwitũ, na nĩgetha ona ithuĩ twĩna gĩkeno, na nĩgetha tũkĩmahe mĩtĩ itũ ti-itherũ tũmenye twĩ hamwe nao tondũ nĩ atumia ta ithuĩ, na nĩgetha ona ciana iria nyinyi ciria cirenda kwĩrirĩria ũhoro ũkoniĩ kĩama gĩkĩ kĩa maendeleo na ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri mone arĩa mekũmatongoria kana arĩa mamatongoretie. Gũthurwo kwa Martha Karua gũkoretwo gũgĩkĩra atumia hinya na gũkĩonekana atĩ atumia nĩ makeyumĩria gũgathura ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja One Kenya nĩguo gũkinyanĩria watho wa ũigananu wa arume na atumia ũtongoria-inĩ. Nĩ atumia othe a bũrũri witũ wa Kenya na deputy governors mathurĩtwo marĩ atumia, ona atumia arĩa me thĩinĩ wa thirikari-inĩ othe mabomu caucus ĩmwe manyitane marehe change thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tokorwo nĩkĩo tũthiaga rũĩ tondũ atumia tikome hakuhĩ na ithuĩ, tũnyitagia atumia mũkorwo kĩndũ kĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.